Now in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ndiratirire no ya bina rito ria kunjire niki gitumite kanitha ibange muthenya wa muthi. Marito makwa njitagwo Archdeacon Ndagitari Richard Kamau thiini wa diocese ya Mount Kenya South na thiini wa itura riri ya Kabete riothe, na muthenya wa umuthi turawigire wa guthie tugithambagia market citu na kuri andu maikaraga tondu uguo niguo twathite kio turoririe mugathe governor wa county ino etikira tunyitane na kanitha na nigetha twanjiririe gutheria kuhingura mitaro na nigetha tutikae kuona uria tuonire tondu ni tuonete uria gwekikire andu itu matikae gutwarwo ni mai andu itu matikae guthukirio nyumba ciao na koguo nikio turaugire ati mwito uyu to muthi turaruta wira uyu riu ni tuguthie na mbere tunyitanire na county government na nigetha tukihinguraga mitaro na koguo nie no nyende na ihoya riakwa ni riri na ihoya ria muthikavu wa diocese ino ati ona madiocese maria mangi kundu guothe Kenya ngima ya ruma tuonie na tunyitane na county government ona icio ingi tumateithie kuhingura mitaro tumateithie kwihaririria tondu kaingi tukoraga tutehaririirie nigetha tweherie ikuire cionekaga na muiyuro terera tiari na yuke na nikio wonire ona hindi wengi last time ide kuna na brand ne guku gutia ina thina muingi tondu ntwakoretwo tweheretie giko giki wa keri nituri na ruhonge tuthondekete rwitagwo disaster management committee na ni ikaraga thi every month itogoro ndio His Excellency Governor Dr. Wamatangi kurorea kuhana na tukarekanira twagiro ni gwika atia na kuria kwali na mathina na kuria tutaga hotspot already ni tuthiite kuna tukera municipal manager marute giko kiria kingikoro giku wa gatatu ni tunathomithia andu matige gukorwo ni maikarite njira-ini cia mai meherere njira cia mai na matige guikia giko thiini wa njira icio cia mai wa kana na niguo very important ni ati mundu wothe ena jukumu ya kurora hariari agatwira tenet kindu gitagwo early warning system agatwira atiriri haha ri hena gathina na hana corona thina nigetha tugathi tukarora thina ucio uri hana mundu wothe wa Kenya angioera kana mundu wothe wa haria ikarite angioera wira wake wa kutheria haria ikarite na kweheria giko haria ikarite mwiro no giuka ndugikorwo wina mathara ta maria manakorwo hau mbere. Amaritwo njitagwo Grace Wanjiru Wahinga MCA wa itura ritagwo Kabete thiini wa Kabete sub county na ikari makwa mari ingi na koguo center citu ta itura ritagwo Mwimuto turaritagwo Wangige ciongererwo turaritagwo Kabete dukaine ona Kamutei-ini ona Kibiciku matura macio mongererwo dustbins citu cia kuiga giko na ndikiurie aikari aitu a Kabete tondu ni tuonete ni kugite no horo wa maratathi ma Nairobi magacoka tukwenda kuria waziri witu arore na kio horo cio wa maratathi macio matigacoke nigetha horo wa maria maturigiceirie no kumenyererwo nigetha itura ritu rithere ria Kabete. Uguo niguo kuragithie na mbere kwa ihinda riri guku kaunti-ini ya Kiambu na kaunti iria gicigo kana diocese ino ya Mount Kenya South ikiri niguo matigirire ni matheria na ni mathomithia na muingi ni wamenya uria meguikara kundu gutheru. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.